gũthiĩ ndĩmabudithie mũthikĩrĩitwo kaũndũ ka watho mũthiri kwaria ciaca gũthiaga atĩ rĩrĩ he onda ya mbere yarutirwo ya maume wobici ĩyo nĩ ya mbere he onda ya kerĩ yarutirwo ĩrĩa gwatuĩkire ronekana ndanaeka nĩ ũndũ wa rishabo he onda ya gatatũ yarutwo ya passport eronda ya gũthiĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa gavana na he kĩndũ twĩtaga president president nĩ cira ũtuagwo na cira ũngĩ rĩrĩa orders ici ciroka ikarehe confusion ĩ constitution nĩyo ĩkaga atĩa yamũranagia nĩyo yamũranagia ũngĩona orders ciothe nĩ irehete confusion tondũ tũtiramenya nĩ rĩkũ tũgũbuata na nĩ rĩkũ tũtegũbuata ũguo orders ciothe cira suspendirwo the constitution nĩguo gũthiaga kũndũ tũratigwo na article 10 of the constitution ĩrĩa integrity na section 62 cha subsection 6 ĩrĩa economic claims act atĩ ona ũsuspendetwo wĩna mawĩra nuthugĩka atĩa ũngĩruta so gavana Sonko ona mũngĩthiĩ igoti-inĩ he is right ũrĩa arekire pursuant to the article 187 of the constitution nĩ ndo wa mathaa ndĩrona tũgũtirĩ haha wĩtigĩtie o ndagĩka ĩmwe cikorwo cikĩandatha ithatũ tũkiuma na mũndũ ũgĩtwo mũthuri ti Mr. Wachira oro ũndũ ũmwe na Nabi Njihia thĩinĩ wa tabarĩra ya ngagũrwa ya njata kĩroko kĩa ũmũthĩ tũambe tũrũge ithaa na rĩimboro ithaa rĩrĩ tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ ngĩrĩ na ageni angĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ngĩhoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mr. Wachira na Nabi Njihia tũgakorwo na ihinda na mathaa maiganu ma kũmũrĩka ndeto makĩria cikĩgiĩ bũrũri wa Kenya. Thengiũ mũno.